Mathaa ta maya andu magĩkũhũra hũti mũiga rĩrarĩ ihinda rĩa o mũndũ kaihũna kwao, athii, akui ona ahũri biacara othe makĩoha mburungo ciao merekeire mĩciĩ-inĩ yao. No rĩu itũra rĩrĩ nĩrĩgĩte na ũthiũ mwerũ thutha wa matawa maya gwĩkĩrwo. Aikari makiuga o ũguo matawa maya macangararĩte noguo merĩgĩrĩire biacara ciao igũcangarara. Me twainũka nginya tene katũgetha rĩu handũ tũgũthiĩ gũkuĩra nĩ ũtheri, na rĩu haha nĩtũrakua wega tondũ nĩtũrahota gũkua nginya thaa 4. Customer nĩaronaga try na reflector ici kana try na matawa maya rĩ nĩaretikagĩra tondũ arona ta tũkũmũbora no tũtiamaboraga gũtirarĩ na ũtheri. Mũndũ nĩahota kũhonokia tondũ ndũrainũka tene, tondũ tene gũtarĩ matawa rĩ twainũkaga o tene tondũ gũtiarĩ na security. Nĩwona mũkora nĩegũka na rĩrĩa mũrũgamĩte ũguo na gũtunya nginya thimũ teyo. Aikari maratarĩria guoya na wagagu ũrĩa marakoragwo naguo rĩrĩa matukĩrĩrwo taũni-inĩ ĩno kumana na wagi wa ũgitĩri tũrĩa nĩme tũkĩmohia tũcocoro-inĩ tũtegeire kĩrĩa matinda magĩthũkũma. Itũra rĩrĩ rĩrarĩ na nduma nene mũno tondũ nĩwakĩona ithuĩ rĩu tũrĩ highway-inĩ, ũngĩigwo nĩ ngari mũkĩra ũrĩa ona ndũngĩmenya nũngĩkumĩrĩra nĩ ũndũ wa gĩthaka gĩkĩ gĩa kwa masista. Ngoyo nĩ ndaringirwo nĩ mũndũ na akĩndunya indo ciakwa ciothe na akĩndunya mbeca iria ndendetie na ndatwarirwo thibitarĩ nĩ mũsamaria mwema tondũ nĩaningĩte ũru mũno. Mbere ĩyo ndũngĩrutire wĩra haha ũtukũ ona security hatiarĩ, no kuma rĩrĩa mekĩrirwo kuma nginya harĩa kĩanda nĩmatũteithĩtie mũno. Rĩrĩa gũtararĩ na lights gũtirarĩ na security nginya nĩũraiguaga guoya rĩrĩa ũratembea haha nĩ ũndũ rĩngĩ nginya andũ nĩmarekũagĩra andũ arĩa mũrigainie nao hau. Koguo rĩrĩa kwĩna ũtheri nĩtũraigua tũkenete nginya na gũkũ ma street-inĩ tũikaraga kũrĩ ona ũtheri bado. MCA wa Mũiga Njũgũna Kawanjikũ augĩte akinyanĩirie tabarĩra ĩno nĩguo kwambatĩria ikĩro cia wonjoria taũni-inĩ ĩno kũrehe ũkũria wa matũra. This time around my budget nĩ ndia concentrate mũno na thitima tondũ taũni ya Mũiga nĩrakũra no nene na rĩu nĩndigĩtie nginya gũtwara matawa kũndũ kũingĩ na kũrĩa gũtigarĩte taũni ndigĩtie oga taũni kamwe no gwĩtekĩrĩte, otherwise taũni yothe ya Mũiga na estates they are well lit. No tũhoe nginya kũrĩa kũngĩ gũtarĩ na ũtheri atambie matawa macio. Ũguo no hoya nginya stage tuongererwo matawa mangĩ kũrĩa thĩinĩ. Maikũrũke makinyo ndaraca-inĩ nĩgetha nginya andũ arĩa megĩcagĩkĩre gĩa gĩkomo na kĩa wara ona makorwo mena security. Oho MCA ũyũ nĩorĩtie mũingĩ ũtĩe mathaa ma kabiũ ona makĩrutaga biacara ciao arĩ ta njĩra ya kũnyita itemi harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV. Geto Wangari Maria wa Mũigana.